Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngaiganwo ni wega no tugi wa Ngai na ngamenya ni ihinda riria riagirire ria gukorwo twi mahoya-ini ma rucini thiini wa kigongona gia Theophilus TV Murata wa Ngai na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tugocithie Ngai witu na tuteithie Ngai witu. Wi karibu sana o haria uri na wi karibu sana nigetha tutungate hamwe na uigue uiganire wi guoko-ini kuo uri hinya wi kigongona-ini kia Ngai uri uhoti na wi thiini wa kiungano kia andu aria Ngai endete. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia 29 haria twakinyite na ni twathomete muno no ngwendaga tucoke na thutha hani thiini wa kamuri-ini ga 21 na nigetha tuthie na mbere na no tugugithomanga turore kana tukurikio 29 na nidiretekia gitumi kia maundu maya mothe ni Ngai, wega wa maundu maya mothe ni Ngai, no tugi wa maundu maya mothe ni Ngai. Ni ngwendaga twicirie uhoro wa Ahab wa Koraia na nitwaritie uhoro ucio na Sedekia wa Maseia aria marathagira andu a Ngai maundu maria matariho na Jeremia ari muoyo. Bwana asifiwe sana. Aria magiendire Jeremia onerwo kirii nigetha unabii uria wa ma utige kurugama na utige kuiguika. Nituthomete uhoro wa andu maiganona na ndaguthomeire o handu ni ukundirikania ni ha handu ona munabii umwe warahukire o thiini wa ibuku-ini ria Jeremia akiuga andu acio matahwo matienina miaka 2 itahiro-ini acio marindurwo miaka 2 ithire no Ngai arari uhoro wa miaka 70. Bwana asifiwe sana. Uguo tukirora tukiona uria andu magaruraga kiugo kia Ngai no uria andu magarurite unabii wa Ngai na thikũ ici na nĩ ngwĩraga maingĩ unabii wa Ngai ũrathagĩrwo andũ arĩa atongu na andũ arĩa mangiuma kĩndũ. Jeremia ũyũ nĩwe ũtwĩrĩte na akaria na akoigana mũgambo mũnene matirekagĩrĩria unabii wao matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa Ngai egũtũhe rĩa gũthaithana ria kurutana kiugo kia Ngai, rekei tukorwo tukimenya turumirire andu a muthemba uriku. Ni kuri andu marumirire niguo ni mwatahwo no ndahoya ri Ngai aruga miaka 70 ni arenga oiga ni miaka eno ari na rithe witu Ngai witu ndacenjagia na ndagarurukaga. Ngai witu ni yuirwo ni tha, Ngai witu ni yuirwo ni utugi hari mundu uria muthingu na hari mundu uria mwetigirite na hari mundu uria mwendete. Bwana asifiwe sana. O ibuku-ini riri no kuo Jeremia oheirio o nyumba-ini ya Ngai akienda kugerwo ngero makienda kumuraga atigane na wira uria araruta. Angikorwo mbara ici ciarĩ kuo hindi iyo ri yumuthi no naguo muthi ri tuteithagio ni roho wa Ngai. Mitego yothe tegagwo yambũragwo ni roho mutheru wa Ngai. Mawira mothe marutagwo roho wa Ngai akaguria na akonania. Nitwirwo ni Hanania niguo Ngai witu amũrathime muno na ndukanaigwe wina thina
wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, na ndũkanaigue wĩna thĩna ũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ Hanania, ndũkanamakio nĩ Ahabu wa Kolaia, ndũkanamakio nĩ Sedekia wa Maseia. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, matikanakomakie. Ndũkanamake tondũ ũrathi ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ wa maheni. Kwĩna ũrathi mũingĩ mũno wa maheni, na nĩ nduĩragia njigue kana kwĩ mũndũ gũtwara ndũmĩrĩri korogoco. Ndũmĩrĩri ciothe ikoragwo cierekeirio State House, cikoragwo cierekeirio wabici-inĩ cia magavana, cikoragwo cierekeirio kũndũ kũrĩa kũrĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo ithuothe twĩ roho-inĩ wa Jona erekeire Tarisisi, kũrĩa kũrĩ na hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti. No Ngai witũ ndatari ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na arĩa mena ũhoro wa ma makoragwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ ta mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki. Mũndũ ũcio wa Ngai atũmĩtwo kũrĩ Jeroboamu wa Nebati, tondũ nake Jeroboamu wa Nebati atuĩte mũthĩnjĩri Ngai, akenda kũhandĩra Jehova Ngai kĩgongona na arutĩre magongona ho. Ngai akĩrakario nĩ ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa honekire mũndũ wa Ngai ũrahe mũthamaki ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũhoro ũcio ũgĩtũkoyana mũno. Roho wa kũũragana nĩ nyonaga woimire thĩinĩ wa mũthamaki. Mũthamaki akĩũraga mũndũ wa Ngai na guoko kwa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ athamaki nĩ moraganaga na guoko kwene. Nĩ mũthamaki wa kũũragana nĩwe wa kũnina, no wa kũũraga na guoko kwene. Na ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra mũndũ ta Daudi oraganire kwa mũthuri ũgwĩtwo nĩgetha atigwo na mũka. Etagwo atĩa mũthuri ũcio tandirikaniai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩmũragithia na guoko gwa itimũ na ngo, kũrĩa mbara ĩcaceire mũno, tondũ mũthamaki ena hinya ũcio. No ti andũ othe moragagwo nĩ athamaki magakua, reke ngwĩre. Aca, ũguo ndũgetigĩre, tondũ we ndũrĩ itari-inĩ rĩa gũkua. Netagwo Uria, ũndanyoneka na mwĩtoro. We ndũrĩ itari-inĩ rĩa kũninwo, we ũrĩ itari-inĩ rĩa gũtũũra nĩgetha ũgocithagie Ngai. Ithuĩ ndona mũndũ ta Johana ũrĩa tũrathoma ũhoro wake, arugirwo na nyũngũ na ndaheire, na no athamaki maathanaga, tondũ maũndũ maya mothe makoragwo marĩ ũrutani wa Ngai ũrĩa twendete. Uria oragirwo na guoko kwa mbara, mũthamaki akĩmũneana akĩhũthĩra ũũgĩ wake. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ aya marathaga ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ ũgwati, na nĩ waingĩ mũno, na Ngai nĩ ateithia andũ ake na athare kanitha wake. Mĩkĩre yao ya maũndũ onao makĩaria na makiuga marauga no gũkĩrĩte anabii aingĩ a mathara, ũguo ndũngĩmataũkwo. No meciria-inĩ mao nĩ kũhĩtithia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩ kũhĩtithia andũ arĩa mũre kũna. No Ngai nĩ egũtũhe ihinda, Ngai nĩ atũhete mweke nĩgetha twĩtaũkwo na twĩmenye. Na nĩ njugaga kaingĩ mũndũ o wothe ethomere kiugo kĩa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 29 harĩa kamũra-inĩ ga 21. Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia, o acio mamũrathagĩra ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria ndĩmanene moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, nake amoragĩre o mbere yanyu mũkĩmeyonagĩra na maitho manyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga andũ aya nĩ atahe. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũthamaki ũrĩa ũtahĩte kiugo kĩa Ngai.
na ti maandĩko ndathoma, nĩ kũgeria gwĩciria. Ndona ũthamaki ũrĩa ũtahĩte kiugo kĩa Ngai rĩ, na tigwĩciragia kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ nĩ ũguo ndĩ life, ngakĩra ũguo ngeciria ũthamaki wa Ngai ũtahĩtwo nĩkĩ? Ndona ũtahĩtwo nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno, maũndũ matatũ marĩa ingĩhota kũgweta. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũtahĩtwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ waguo makĩenda igweta. Ũguo Saitani nĩ arekereirie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ na ũrĩithi. Pride. Saitani nĩ aikĩtie roho wa ũkoroku thĩinĩ wa arĩithi, na nĩ arĩa thure na nĩ arĩa amũre, magakorokera mbia na magakorokera ndibei. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ akorokera mbia aciethaga na njĩra ciothe. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Judasi. Mũndũ ũyũ na mbeca atariĩ atĩa? No ririkane nĩ nyonaga mĩcemanio yothe ĩrĩa Jesũ ekaga, hihi no kwahothagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe wakĩoyaga mbeca, ũreciria gasadaka ihana atĩa? Gĩa kĩrĩ kĩmũkora kĩarĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo, aiyaga mbeca nyingĩ, na ti atĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ndamenyaga ũyũ nĩ mũici. Wona crusade ciatua gũthira, mĩcemanio yambĩrĩria kũhana ta ĩrahũahũa tondũ wĩra nĩ wakĩingĩhire. Jesũ ambĩrĩria gũtugwo na maguta, nĩho ambĩrĩirie kuga nĩ mendio moime mbeca, tondũ nĩ amenyerete ũici wa mbeca cia mĩcemanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyerete ũici wa mbeca cia ciũngano. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ ũkoroku, na njĩra nguhĩ ũkoroku. Ũkahũra kĩgongona kĩa Ngai, ũkarekererio thĩinĩ wa arĩithi, magakorokera ndibei, magakorokera mbeca. Ũguo nĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai maraikara marĩ arĩu, na Ngai ndakenagio nĩ arĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ihinda rĩa andũ aya Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia nĩ ikinyu. No ihoya rĩakwa rĩ, nĩ Ngai ndakareke we nani tuthiranire na rũciaro rũrũ rũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rũrũ rũkĩninwo, tondũ rũrũ rwerirwo rũgũthirĩra moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki, na mekũninwo mwĩroreire. Ngai ndagatũnine, tondũ maandĩko maya nĩmo moigĩte. Arĩa moimĩte Kolaia, Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia thutha, nĩ tũtiathomire arĩa moimĩte anabii a Mathara thutha. Ngai agĩũka kũharagania, amaharaganagia hamwe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũrĩ-inĩ ga 22, nao ha ũhoro wao rĩ, andũ a Juda arĩa matahirwo, o acio marĩ Babuloni, nĩ makamoinaga thimo makĩrumana, moige atĩrĩ, Jehova arotũma ũtuĩke o ta Sedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Atĩ andũ nĩ makamoinaga thimo makĩrumana, ũkarumithanio na andũ aya marathire maũndũ ma maheni, na nĩkĩo irumi icio nĩ cingĩhĩte mũno. Bwana asifiwe sana.
irumi wĩra-inĩ wa Ngai nĩ cingĩhĩte mũno, na nĩkĩo ũraigua kila mũndũ arauga nĩ ahunjia mahinda maya, nĩ irumi ta ici, nĩ atungatĩri a mahinda maya. Tuĩka mũtungatĩri ũtuĩke mwega, ũtuĩke kĩonereria. Mwathani arogocwo. Ũtuĩke mũndũ wendete Ngai, mũndũ ũtĩĩte Ngai, mũndũ ũraratha ũrĩa kũrĩ. Ehera irumi-inĩ ici, ehera thimo-inĩ ici, na Ngai atũteithie. Atĩ makĩruma na makĩrana Jehova arotũma ũtuĩke ta Sedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Na macinirwo na mwaki nĩkĩ? Tondũ maragia maũndũ marĩa matakenagia Jehova, maragia maũndũ marĩa matagocithagia Ngai, maragia maũndũ marĩa matarĩ ho. Ndirĩ ndona andũ moĩ gwĩtua ta andũ a Ngai, ndirĩ ndona andũ moĩ kwĩhitha ta andũ a Ngai. Kĩrĩndĩ gĩtingĩtaũkwo. No ingĩhoera thamiri yaku, meciria maku ikorwo ciĩ muoyo, tiga gũkenio nĩ kĩro ta nyoni. Tiga ona to ta nyoni tu, rekei tuongerere njũkĩ, tiga gũkenio nĩ kĩro ta njũkĩ. Njũkĩ mũhũngairwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩa gwĩkĩrwo nĩkuo njũkĩ ithiaga kũgĩra ũkĩ. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarĩki tũthome kamũra-inĩ ka 23, nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, ona magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni, o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mekire maũndũ ma waganu, magĩka maũndũ ma gũtharania na aka a athuri angĩ a kũndũ kũngĩ, makĩaria ndeto cia maheni, na nĩ ndeto iria Jehova atamathire marie. Nĩ wega gũthikagĩrĩria Ngai, ũkamenya Ngai arenda uge atĩa. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ mekũnyarirĩrwo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩ ũkũnyũrũrĩrio ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nowe ikara ũmenyereire nguo yaku ya kĩhikanio, na ũikare ũmenyereire maathani 10 ma Ngai, na ndũkage gwathĩka. Wĩke ũrĩa Ngai athanĩte wĩke, uge ũrĩa Ngai athanĩte uge, ũtekuongerera kana ũtekũrutaruta. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova na itherũ. Rekei tũtige kũgweta rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ, tondũ nĩ kũrĩgweta marĩgwetire na itherũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtige kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ, tũtige kũingĩra ihenya-inĩ rĩa gũcindana na ũtungata. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, nĩ kũ-highlight ndakũgeria gũkũririkania maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa Jeremia 29, tondũ nĩ kwenda rĩke nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 30. Na ndĩraria maũndũ macio ndĩmaringithanĩtie na mahinda marĩa tũrĩ na ũtungata-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa Semaia Mũnehelami
ni ukaheana uhoro wake uge atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli aritie akoiga ũ tondu utwarithitie marua na ritwa rĩaku we mwene kuri andu othe aria mari Jerusalemu ona kuri Sefania wa Masaia muthĩnjĩri Ngai ona kuri athĩnjĩri Ngai othe ukoiga atiri Jehova niagũtuĩte muthĩnjĩri Ngai handu ha Jehoida uria muthĩnjĩri Ngai nigetha mutuike anene thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova akuohererithia andu ndungu maguru ona ngingo aria magurukite magetua anabii. Kiugo kĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wake nĩ gĩkũngenagia tondu andu nĩ mohererithĩtio ndungu maguru. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa ũgũrũki nĩguo wĩ thĩinĩ wa andũ, no tũtirataũkwo atĩ nĩ roho wa ũgũrũki wĩkuo, andũ othe magetua anabii, andũ othe magetua athĩnjĩri Ngai, no kĩrĩa mareka nĩ kuohererithia, marohererithia ndungu magũrũ andũ a Ngai. Sunday ndeciragia ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia, ngĩũria Ngai nĩ ũteithagia andũ aku mahote kũrĩthoma na kũrĩtaũkwo. Njĩra Ngai teithia andũ aku mahote gũthoma kiugo gĩkĩ na gũgĩtaũkwo, tondũ andũ nĩ gwĩtua maretua anene thĩinĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri, nĩ gwĩtua tũretua ma-archbishop, ma-bishop, no nĩ roho wa ũgũrũki twĩ thĩinĩ waguo, no tũtirataũkwo tondũ tũtigĩthiĩte Mathare. Gwĩtagwo Mathare, alafu ũrĩa tũtithecetwo cindano no andũ matiramenya. No ngĩrora nenda-inĩ nĩguo ngĩtĩkia andũ nĩ ta kũgũrũka magũrũkĩte no nabii. Mwathani arogocwo. Na wĩra ũrĩa mararuta nĩ kuohererithia andũ ndungu magũrũ ona ngingo. Nĩ mekuohererithio ndungu magũrũ arĩa maretua nabii, nĩ mekuohererithio ndungu magũrũ tondũ andũ me roho-inĩ wa ũgũrũki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gwĩtĩkia ngai cia andũ tondũ andũ metĩkĩtie ngai ya mũndũ, na andũ mareiga atĩ Ngai waku nĩ Ngai, onawe nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Etirwo Ngai wa Isiraeli, na Isiraeli nĩ kĩrĩndĩ kĩnene na nĩ Ngai wa ũhotani. Jehova nĩ agũtuĩte mũthĩnjĩri Ngai handũ ha Jehoiada. No gũtuĩte mũthĩnjĩri Ngai handũ ha Jehoiada ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũtuĩke anene thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Akuohererithia andũ ndungu magũrũ ona ngingo arĩa magũrũkĩte magetua nabii. Bwana asifiwe sana. Haya, laini ya 27 nĩ tũgũthoma nginya kũu nĩ tũkũnyita. Laini ya 27 tathikĩrĩria ũigue. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩkĩgirĩtie ũkanie Jeremia wa Anathothu, o ũcio wĩtuaga mũnabii wanyu? Matirakũrana Jeremia athurĩtwo nĩ Ngai, marona Jeremia tarĩ wao. No ũyũ Jeremia wa Anathothu mwĩto wake wĩ igũrũ na wĩruo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ field-inĩ ya ũnabii andũ nĩ mahũrĩtwo na ũgũrũki. Mũndũ arokĩra kũiga ndĩrarotire kĩroto, heavenly experience, nĩ ndĩroinĩrĩirwo
ngego kakoiga bugu fururi guthira kaisia tuteithie muno tutigakorwo twi thiini wa levo-ini ya kuhurwo na uguruki. Ngai ni atuhonokie na atuhotanire maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ka 18 ga 28 na ga 29 kuona ati ni aturekeirie mundu o guku Babylon akoiga atiri ni mugutura muri atahe hindi ndaya wiyakire nyumba na musiture ningi murime migunda na mucoke murie maciaro mayo. Na nikio ndakuririe atiriri ari na rithe witu unabii wa mathara wambagiriria andu kwaga kwenjera kiugo, andu kwaga kwenjera uhoro. Ngikuria atiriri tariu Hanania ri mundu angiuka thome karaini kau ka Hanania ri oiga atiriri ni mukuohorwo thutha wa miaka 2 na ndaramenya atiriri Hanania oimite ku. Hanania ni uhoro uriku araria na ithuĩ tukanyita atĩrĩ hi nĩ ũiguire mũndũ ũcio wa Ngai oigira nĩ tũkuohorwo thutha wa mĩaka 2 no Hanania nĩ kũhũrana ahũranaga na ũrathi wa mĩaka 70. Nikio muinia ainire akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio nĩkĩendaga gĩtarĩrio kahora kahora nigetha ũgathiĩ umenyete utaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ akarikĩra mũno na akainaina. Ngai oiga nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Hanania ndungata ya Ngai akiuga thutha wa mĩaka 2 nĩ mekuohorwo no ndaramenya kĩhumo kĩa Hanania rĩ. Nikio nyenda gwĩthomera mbuku, nikio ngwĩraga wĩthomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Wĩiguĩre kuma kĩhumo ũgĩe na gĩtarĩrio gĩa kiugo nigetha ũgĩkinya Hanania ũhoro wa mĩaka 2 ũkamũthekagĩrĩra. Ona waigua handũ waigua Hanania ndungata ĩno ya Ngai yarĩ mũnabii wa Ngai no kaigua andũ makĩrirĩria atĩ nderirĩria gũtuĩka ta Hanania. Ngai ndeithia nduĩke ta Hanania niĩ. Ũgatuĩka ta Hanania mũnabii wa maheni ũrahũrana na ũrathi ũrĩa wa ma tondũ ndũthomete kiugo ari na rithe witũ, tondũ ndũthomete ũhoro, tondũ ndũgĩte na gĩtarĩrio ũhoro-inĩ ũyũ nigetha ũmenye. Tondũ andũ aingĩ twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na kĩhunjio ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya rĩu ũhoro wa kuohoranwo rĩ umĩte kũ? Haya ndinathoma haha mbere. Ĩyo nĩ Jeremia 34 ndinathoma 33. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa kuohoranwo nĩ ũmũthĩ. Muthenya wa kuohoranwo nĩ ũmũthĩ nĩguo kĩo Ngai kĩroiga. Jeremia akiuga ihinda rĩa kuohorana ndĩramenya haha nĩ ũhoro rĩu aroretie kũrĩ Danieli. Ndarĩ na gĩtarĩrio nikĩo kĩratũma wone ũhoro ũkĩritũha tondũ tũtirĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũmũndũ nigetha mũndũ ahĩtũke na kĩrĩa arahĩtũka nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega na nĩ wona bata mũnene wa gũtũma mũndũ akorwo agĩthomera kiugo na agĩtaũkĩrwo nĩ kiugo. Na haha tũtirĩ haha kwaria ũhoro wa ndini iria ithomagĩra andũ maandĩko kana wenda gũthomerwo, wenda kwaga gũkua Biblia kuua, tondũ taina nĩ ndĩrakomenteirwo message ta 7 ũhoro wa gũkua Biblia ithuĩ tũtikuaga, nĩ thĩna waku na kanitha kau gaku gatakuaga Biblia. Bwana asifiwe sana. Aya gũkũ Theophilus nĩ makuaga Biblia na nĩ methomagĩra kiugo, na nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mataũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ mataũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gwĩthomera kiugo nĩ ũndũ mwega mũno. Ona ndagũthomera haha ta ũngĩcokaga ngakora andũ manyandĩkĩire message ngakena mũno, hanarĩ nĩ ũthomire na mahĩtia na ndũrĩ manũngaga wega Bishop ũmũthĩ nĩ ũrũgire raini ĩmwe, ndũnathoma raini ya namba 20 rĩu matinũngagĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga inbox-inĩ, nyamba kũingĩra inbox-inĩ ũgire ũndũ mũna nĩ ũhĩtithanĩrie hanini. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno, ngĩona haiya andũ nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũtaũkwo nĩ kĩgongona, andũ nĩ mambĩrĩirie kũndaũkwo tondũ kũnũngĩra kando. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno tondũ ndũnanũnga ta Simei akĩrũnga mũndũ gwĩtwo Daudi. Kandũ menya Daudi nĩ kũrũngwo arũngagwo. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ andũ a Ngai hatarĩ nganja, ũgakorwo nyitĩtwo ũkerwo ũndũ mũna ugire ũndũ ũcio hana. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno na ngona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima, mũndũ ũyũ nĩ ũhĩga, anũnga kahora. Tahe hĩndĩ twathomaga ibuku rĩa kũguũrĩrio ndatarĩirio nĩ mũtumia ũmwe wĩ haha Rũirũ akĩnũnga akĩnjĩra hana ugire ona nĩ ũhĩtithanirie kana ũheanire kiugo kĩna woiga gĩ thĩinĩ wa Jeremia. Kiugo kĩho yes, no ti Jeremia, nĩ Isaia woigire ona namo agwatarora na ũrore ũkera Ngai nĩ thengio. Ngakĩmwĩra nĩ wega nĩ gũkĩnũnga tondũ nĩkĩo wĩ hau. Na andũ aingĩ matiendaga kũrũngwo na matiendaga kwĩrwo. Kwanja nĩ kũrĩ ahunjia ũngĩaga gwĩta dadi mũhĩtani kana mamu. Gũkũ maũndũ marĩa nyonete nĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩaga gwĩta na taito ciao maigue marakara. Andũ aya marakaragio nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩoigĩte andũ nĩ megũtahwo, na andũ matirenda gũtahwo, nĩ mekũrindũrwo, no nĩ tondũ wa waganu wao makĩrekererio moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. Kĩu nĩkĩo kĩarĩaga Jeremia. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Reke tũcoke thutha-inĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28 kuona atĩ nĩ atũrekeirie mũndũ o gũkũ Babylon, akoiga atĩrĩ nĩ mũgũtũũra mũrĩ atahe hĩndĩ ndaya, wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda na mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Rĩu Sefania mũthĩnjĩri Ngai nĩ athomeire Jeremia mũnabii marũa macio. Mũthĩnjĩri Ngai agĩthomera Sefania mũthĩnjĩri Ngai agĩthomera Jeremia marũa macio. Bwana asifiwe sana. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova nĩgĩkinyĩrĩire Jeremia, akerwo atĩrĩ lekania harĩ andũ othe arĩa matahirwo ũmere ũũ, ndũmĩrĩri ya Jehova no yoka, na yoka harĩ Jeremia
inake mundu uyu wa Ngai ure ta Sefania ni atua muthomaniri, ni atua mukiriri wa wira wa Ngai. Na Masefania nimo maingi na nimo maheagwo wira ni thirikari, tondu matingitua uria Ngai aroiga, mohaga andu aria me thiini wa Roho Mutheru. Ucio niguo wira wa Masefania. Na Ngai aguteithie ndukanakorwo uciaritwo ni Sefania, mundu wa kuoha wira wa Ngai nginya kiroho. Ina tene retaga thoguo wa kiroho, kwa hiyo uko nikio turaga ndiro-ini nyingi, tondu thoguo wa kiroho ni Sefania, ti Jeremia. Bwana asifiwe sana. Niwe ukoragwo na mbara kigongona-ini, niwe wendaga onene. Na Masefania ni maingi muno, na ni moi guthoma na ni moi kwandika, nikio marathoma makoiga uria marua maroiga. Nayo ndumiriri ya Jehova thutha wa marua ma Sefania guthomwo, Bwana asifiwe sana. Na guku ni kuthomaga ringi ukaigua agikorwo ndukurutitio horo wega hari uri, ukaigua ni makana ni dina understand kiugo kiu. Thomire kamraini, thomire Jeremia 29 kamraini gathate ni ho Ngai andwarire, dina understand undu tondu tegukienjeire horo, utakiri na gitaririo wina kio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Haya, maandiko maroiga atiriri, hau uhoro wa Semaia thiini wa kamraini ga 31, ndumiriri ya Jehova ni yagikinyira mundu gwitwo Jeremia, na yamakinyirira andu aria matahirwo, akirwo ni Jehova amere ciugo ici. Na ciugo ici cie thiini wa kamraini ga 31. Hau uhoro wa Semaia Muneheramire, Jehova ekuga atiri, tondu Semaia niamurathire uhoro na tini ndamureketie, agituma mwihoke uhoro wa maheni ri. No igua Ngai, no igua rathiri uhoro wa maheni na ti Jehova wekite atia, na ri refo-ini ya gukorwo ari muthinjiri Ngai. Na acokei tondu ni athomete na digiri atuike niwe gukontrol Roho Mutheru wa Ngai. Hau niho kanitha urorete, ona tirorete ni mukinyiho. Haya, tondu ucio Jehova ekuga u, nikaherithia Semaia ucio Muneherami ona ruciaro rwake, ndakagĩa na mundu wa guturania na andu aya, ona kana eyonere maundu mega maria ngeka andu akwa, ni undu ni aritie maundu ma kurema Jehova. Uguo niguo Jehova ekuga. Githe nduona mundu ucio ni anino, athira niki, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ritanjira atiriri, ukiaririo ni Ngai ucoke wage kuruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nawe ũheo kĩhunjio kwanyu kanitha-inĩ, uge ati karaini karia karandathima muno ni Jeremia 29 kamuraini ga 32 karoiga ati, tondu ucio Jehova ekuga u, nikaherithia Semaia ucio Muneherami ona ruciaro rwake, ndakagĩa na mundu wa guturania na andu aya, ona kana eyonere maundu mega maria ngeka andu akwa, ni undu ni aritie maundu ma kurema Jehova. Uguo niguo Jehova ekuga. Ndunathoma haha umenye ni maundu mariku aremeire Jehova namo. Ndunamenya Jeremia arutanitie ku, tondu ambe umenye kiugo Jeremia nikio ki iguru. Uguo yangi othe me thiini wa maandiko-ini ma Jeremia, Jeremia niwe we iguru. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega gutwiragia kirira kia Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na ni wega gutwiragia kirira kiria kio, na gwithomera kiugo kia Ngai ni kwega. Riu ni wambiririe kuona uhoro wa kuhota gwithomera kiugo, nigetha na ingiuka haha na ninyanjie kumwira atiriri, hau uhoro wa Semaia Muneheramire, Jehova ekuga atiri, tondu Semaia ni amurathiire uhoro na tini ndamureketie, agituma mwihoke uhoro wa maheni ri. Tondu ngiari uhoro wa Semaia Muneheramire
ugakorwo ni uguthomete line ya 30, line ya 29, line ya 28, ya 27 ni ura understand. Uguo no gitaura kiugo gikira-ini ici cieri urataura kuma Jeremia 29 yothe tondu uyu mutwe. Itikagira guthoma the whole chapter kahora nigetha no kioya-ini imwe tu ya kurekereria ni uramenya uria rugano ruru ruhana. Uguo no kirutariria roho wa Ngai ahuthitie rurimi rwaku ni rugukorwo rwi ruhuthu, na ni undu gukorwo ukimenya aya ni amwe a aria anabii maremagira uge wa Ngai, maremagira uge wa Jeremia. No kamenya atiri aya nio nginya mandikagira Jeremia marua ma kumuingata. Aya nio mathiritanaga mundu ugwitwo Jeremia. Na Ngai arotuhe wira, Ngai arotuhe wira wa kumutungata na manaroho. Ngai arotuteithia kwenda guthoma kiugo giake, na kiugo kia Ngai tigo gwendu moigaga ati ni very interesting. Kiugo kia Ngai ti comedian, kiugo kia Ngai ni Ngai, ni samakiri. Waigua mundu gwitwo Johana akiuga ati hi giatarie takauki, no kauki kauge kanua kamusamira wega muno gakinya ndaga kamururira. Ni kiugo kia Ngai. Ngai aroguteithia na Ngai andeithie. Mwathani arogocwo. Tari tungigira tondu twarikia Jeremia 29 ni turamenya haria twakinyia, na ni turamenya atiriri Jeremia akinyanĩtie ku na anabii aya na thinjĩri Ngai aya. Riu ni turenda kuigua atiriri undu ucio ungi wa Jeremia 30 kwambĩrĩria 1. Ningi ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwariria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Nona nĩambĩrĩria gũtarwo na ũtarani wa Ngai, tondũ nĩ kuoneka atĩrĩrĩ andũ aya rĩ, arĩa maratwarana nao rĩ, ona matingĩmũigĩra rekondi wega. Bwana asifiwe sana. Ukamenya hĩ oima thĩna-inĩ ũyũ, oima ruo-inĩ rũrũ, no nĩambĩrĩria kũheo mũhere ũngĩ wa ũhoro. Na nikio ndakwĩra ibuku rĩrĩ rĩthiaga rĩgĩcenjagia, na ũrĩa ũrathoma ibuku rĩa Jeremia rĩthiaga rĩgĩte cama, rĩthiaga rĩagĩrĩte, rĩthiaga rĩthakarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, rĩgakuonia ndatigĩte kũnyita ndũmĩrĩri cia Ngai. Ona mũndũ ũgwĩtwo Semaia Mũnehelami na rũciaro rwake mokĩrĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ona thĩnjĩri Ngai aya mokĩrĩra Jeremia, Asefania wa Masaia, ndũmĩrĩri ya Jehova ndĩroima matũ-inĩ ma Jeremia. Wagĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩngĩ, o ruo-inĩ rũrĩkũ, o ruo-inĩ rũu, o thĩna-inĩ ũrĩkũ, o thĩna-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe wendo wa kũrikĩra kiugo-inĩ mũgĩthoma, na ndũkanagĩthome na tũkũtũkũ atĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩu werĩ nĩ wambĩrĩria gũtaranĩrio hamwe na arĩa manarĩkia Bibilia. Niĩ thomete yothe no ndũrĩ ũndũ wĩkaga, ndũrĩ Biblia ndũngĩthoma yothe wage ũtonga wa Ngai na wage riri wa Ngai. Ta nĩ ũgatuĩria andũ arĩa moiga nĩ mathomete yothe, matirĩ riri nginya wa mwene hinya. Na nĩ wega gũikaraga thĩ ihinda ona twathoma, ta rĩu haha twathoma Jeremia 29, na ndamwĩrĩte ũguo rĩngĩ ũkamĩcokera ũkamĩmeditate. Na nĩkĩo ũkoraga haha andũ aingĩ nĩ marĩ memory njega mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheragia nginya meciria, gĩkeheria kĩriganĩro, gĩgathondeka memory yaku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrekereria kiugo kĩa Ngai meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku na maitho-inĩ maku, kwĩ maũndũ macenjagia. Ũgakoragwo ũrathoma ũkaigua na nĩma. Na nĩkĩo na discussion ya kiugo kĩa Ngai ĩ njega, kana ũgĩthomithio kiugo kĩa Ngai arĩ wega. Na ti kuga atĩ
we ndũngĩthomithania no ũthomithanie, tondũ ũrathomithio ũikare na gĩthomo kĩu ũguo, ũrathomithio ũkĩgaĩre andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twahinga chapter ya Jeremia 29 na nĩtũretĩkia Ngai atũhe ihinda no tũgũthiĩ na mbere na Jeremia 30. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Ndamũhitha wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai, na ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe wendo wa gwĩthomera kiugo gĩaku. Reke tũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Reke tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tũgũgũthikĩrĩria mũno Ngai. Nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkwambararia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngaiganwo ni wega no tugi wa Ngai na ngamenya ni ihinda riria riagiriire ria gukorwo twi mahoya-ini ma